no koigana masira yako ni heart breaking nekerumi Mendaga kumenya kana nenda leihwane vena Mendaga kumenya kana nenda soni unenyi Mendaga kumenya kana nenda leihwane vena Mendaga kumenya kana nehikage unyuma But it's over now Tigana nanye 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 Ohara yakyo Iwego haga Kodoga yakiada Utilio kerega Ohara yakyo Iwego haga Akaga yakiada Utilio kerega Wada wakuntwale mwayo Tewatiga nogo kwa Wada wakuntwale dawa Wakakonywa nogo kwa Ohara yakyo Iwego haga Kodoga yakiada Utilio kerega Ohara yakyo Iwego haga Akaya kiada Utilio kerega Wada wakuntwale mwayo Tewatiga nogo kwa Wada wakuntwale dawa Wakakonywa nogo Tigana nanye But it's over now It's over now Tigana nanye But it's over now It's over now Tigana nanye But it's over now It's over now Tigana nanye But it's over now It's over now Tigana nanye But it's over now Tigana nanye But it's over now Tigana nanye But it's over now It's over now Tigana nanye But it's over now Tigana nanye But it's over now All right, thank you. Etagwo Katempa, thank you so much Katempa. Ribowega muno makiria watukinyiria wega netha ikumika hitugire gane ikumina ithano. Nikugo shagurite ne session yaku nawe mushino tukino tana lya kwa nejo mwanya thira. How are you doing? Mambo vupu. Mimi niko fiti tena sana ndokane getha tuihurie tuihamwe niye nawe. Aria hothe uragitwamukira asanta wega. Akire tariki ni keda mweri no etatu mwakane wa 2026 bura hii nerigite orokuga tu ndika kwa nyubura ne yurite kodo na kodo na tumakihoya Ngai witu athina mbere guturirikana tutikahaninwo ni mai ama vupu hapo ni chonjo ri muthia wa mothe Ngai huria tonde ika ya muru mwethiagirwo utuka kugo niko gitukire nikio ndire ika buru kuna joy na kumwira guku ndakambe guka ndamuhe rutha rwa hinahi kuja hapa hivi kiote ngageuka we na ndo gutikira gukindiga rogu ari thumakire kuria mwena wa Facebook page ya Inoro. Thank you so much gukimutambura akahinda gatakire show beredaya ndagatambiririe rimbo rurwa gutwo tufatai tutobirina rimbo rwa gutwo buno nani hii mwendo wakwa arawaga sheni ama popo twende nayo hadi tamati. Mwendo wako ndirakorora gaita maithori ndaririkana ire matwa na bata tukiremera wendo uyu witu twetire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tutigatigana na rĩu ũrenda kũngiga mwendo wakwa ndirakorora gaita maithori ndaririkana ire matwa na bata tukiremera wendo uyu witu twetire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tutigatigana na rĩu ũrenda kũngiga mama mwendo wakwa wakendigatia baby orera mwedoa orera ninawe twaranirie nikuendete sweetie na
sweetie na digeda ni nawe tutigane orera mwendo ajera nekege nie gwekete ekekera tumawe werishoko metwere twetire kana baby nedeto heto gathukio kiongo mu wado matatu edagira negora tomaundige mwendo ajera nekege nie gwekete ekekera tomawe werishoko metwere twetire kana baby nedeto heto gathukio kiongo mu wado matatu edagira negwa watoma undige baby jera mwetwa wagethi atia baby talk to me my love mama orera mwedwa orera ni nawe twaranirie nikuendete sweetie na digeda ni nawe tutigane orera mwedwa orera ni nawe twaranirie nikuendete sweetie na digeda ni nawe tutigane orera baby inegene rehora gone shora iriaine betigiragia ng'ombe inywe maĩ aya ndũ matiga kwinainie toke mũciĩ ũihũre thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inywe maĩ aya ndũ matiga kwinainie toke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi orera baby wanasema ni rumba mama wape orera mwedwa orera ni nawe twaranirie nikuendete sweetie na digeda ni nawe tutigane orera baby orera mwedwa orera ni nawe twaranirie nikuendete sweetie na digeda ni nawe tutigane orera baby orera nikuendete sweetie na digeda ni nawe tutigane A good one, thank you so much Gasheni mwedwa wakwa baby orera mwedwa estadiwa rajinga riboru nerwao ni wakasheni nikuendete sweetie na digeda ni nawe tutigane Mary Melissa, how are you doing? Lydia ni bachani da kura orona, thank you so much kunyitirira mitabu mweno ya wako dogo wetu zima mana atumetupa poteano by the way ila mnyane kiri ya ni bacha udeketi uguno ba the ni kugwetha si bezi ni ile tukule kapok basi tilotagaja niko kurite niko gora kunyita ugeni wewe mitambo ine na thimũ ciakwa nĩ kũhingũrĩra mũthenya wa mũthĩ nĩgetha twaranĩrie nie nawe twĩrane welcome ũnjĩre harĩ hothe ũragĩtwamũkĩra ũnjĩre mitambo kana kĩrĩa loud and clear kwanyu kwĩ mbura uko vipi he mũndũ anjĩra Jama watching you live geithĩria Joy wa Macharia ona watu uongo Joy wa Macharia hayuko hapa ũrakwĩra atĩ nĩ arakwamũkĩra twĩra Joy hatuko hapa na yeye mwĩtĩra mũthoni na babake Marisa eto ba Meli uria babake Mary Jane kana kwa Mary Jane
Dada the makrina birthday, happy birthday to you. Baba Jao nda kuona na akejiraje mawoko kumena wahe hotoi pamoja tena sana hadi tamati. Kadoki Musovi wa Kadhambi, how are you doing my brother? Uko vipi? Niko chonjo. Jeshi othe aduthi haria hothe mukuagira nyumuri andu afata muno makiria gakoge mutabora, asanteni sana. Na aria othe makiri matatu-ini aria mekirite kana metikirite gwikira ceceni ya Inoro ekirira thi Inoro, thank you. Tunamatambua nyinyi ni wa nguvu. Aya na thuri mahurukite hadi marajiraje muturako mukira round and clear hamwe na Wakayole tu haha bedu itabura mejeshi yothe athuri afoi wa guguyu mutogoretio ni mundu gwitwo Disho Juguna Disho kana JJ Dan Wandu, thank you so much mheshimiwa kuria Shamata bedu nake kilomita boina na Kafoe Kamau masharia tama na agitheka kama makiria no githiri mundu gwitwo Gitabu wa Juguna na masharia atama na mundu gwitwo Ginyo akirio hau na Mugatunyu. Itwari ya Kafoe goda kuri thoma undu ngajira ukijaribu Jomo kusoma hiyo jina unabeje unataka kusema itari ya Kafoe hedu thoma guka kona tari ngirehe bara Kafoe ni muhiki gina fanya kazi mzuri by the way. Mugethiri John Bintu tena sana mudhuri turukagira kakima kega hau mahagatu athuri-ini wewe imeamutukanio tamu tena sana ira ni marathi njire nganga utuko basi rutagaja thaa inyanya ikahitukia ndagika ni 25 kuna kwa Citizen Duka no ukigura indo ciaku utegutinda ogithie ati gwika shopping wa Citizen Duka ni ndu muhotho amu ura ya thimu yaku ugathie kwa thimu yaku ukathie haria WhatsApp ukandika 0710 487 487 ati 0710 487 487 ukandika list ya indo ciothe urabatara ugaciandika hau uguo alafu menye na tiri ni kureho kinya hari uri si ndio ikana wa kinya hari uri ni kureho ureherwo kwa Citizen Duka tukagana the home of discounts. Are we together? Bas ashadi wa dunera kuno nawe ni tamu hii ni tamu gayuria wajitire ashadi wa dhuo twende nayo hadi tamati. Ninde sokaringi kyodo kiyuri tebui dinangamba kyodo lita wigwa kinande mukenu ngalonzi ambere kuri ngayotoria umaga kwake ogeri kuri mashambi kyotorio yutugayane kayuri awajitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria tuende sokagira we ni mweokeku wakiona ndumweke uro ndikaimaniwe ndinagai andi ire thire aragire kiubu gyakwa kiumerie aragire ageti Inoro shesheni hakuwe nawe maina watu bras muganda ucio etiokeite ni thina kuingia ona ndawe orenda kunyukue citiriganire nikuri ngai woyanaga na ndathutukanagia aja yaku iro-ini roketa thie moranirie ngai uria wajitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mweokeku wakiona andu mwike uro ndikaimaniwe ndinagai andi ire thire aragire kiubu gyakwa kiumerie nyibone mwaki tukiihuria Gaitheria Sebastiani wa Bogoe iwetigire kurathimwo wika mucio mugima
Tuku managio thari gunyo mucie umembia Utiri ukiciarwo na thina nake ni agikua naguo Ndugakue ngoro maundu mothe tigagira Ngai Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe Na kiria twende cokagira we ni mwĩhokeku Wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga Handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Johnny Ng'ang'a wa Nexus Eitheria Domidi Noria wale sokore ya Nairobi Jamba cia hinya Thioragi kandi mataro riothe ria muturire Wetangane kina mwene thi niagutegeire gutu Tiga gwetha teithio waku kuri andu ni ugukua ngoro Etereire mwire kuwe anja ya thina winaguo Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe Na kiria twende cokagira we ni mwĩhokeku Wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga Handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Keng'ori wa Ansi Printers Mũrugi wa banners na poster Gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũthiĩ wa matha Macambĩki Ngai akĩrwo mũcomora mathirĩ-inĩ Memambio na kana marĩa matigagwo nĩ ngomi Jesokire tume ciothe nginya ice tũburi Nĩ tũmũtwe mũrata nĩ atũmire tume cio-inĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe Na kiria twende cokagira we nĩ mwĩhokeku Wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga Handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Gĩcagi Ithegio Ngai nĩ kũnduranĩra na rĩa wanatuga Nĩ ũrandaranĩire na rĩa wanarĩra mathirĩ Nĩ ũkĩrĩte thũire cira njikĩtie rũtara igũrũ Marendaga nderwo na thĩna thutha ngwendiganĩre Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe Na kiria twende cokagira we nĩ mwĩhokeku Wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga Handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Karangũ wa Mũraya na Jose Gatutura Kũnyitĩrĩra njamba biũ Ngai amũrathime mũno Mũragiririe kiumbu kiumĩre Kimika mami Mũrĩithi witũ Kwendete biũ Francis Wakuku Eitheria Gaceri ka UK Na Peter Mwaura Atia Nyibone mwaki tukeihuria Jeshi esawa nitoihurie Basi thank you so much Gashathi Wathu Ngai ũrĩa wanjitire no we ngũtũrĩra ona niĩ ũcio no we ngũtũrĩra
Riu kinya hindi na hindi gakorwo mahindi kana mahinda na guthie marathie mathina makumbirira magakugomera arata aria witaga arata aku gutiri ono umwe ungigwitika gutiri ono umwe nginya kwera thimu no riria wina kanyamu othe moragia wiku nigetha makumuramure ungika kindu ungioyo mama othe ni ukurera makuragira no ngai witu ndagagutiganiria kiani ngumuturira ngai ucio wanjitire wihoki mundu wa thi ni kurira oragira okoro ihando nguri-ini na warora thimu yaku mama wina namba ta 800 na gutire ona umwe mwathani witu ngituka gukaira bagu honokie haria uri waya arata mathire na kuwalienda na wapi kana makenaga riria murarianira riria muraruma noguo niguo magekena makauga jomo witu jomo guo goine uru tumuthamburite muno na mawokeria giti giki maundu maku ona maharagana nao magakuharaganira magakurira nikio kaba gikoragwo na arata o atano kana anini aria mangikwihoka na aria ungihoka aria ati no maguhonokie nguri-ini ukira ukorwo na arata milioni 1 othe ni agukumuramura aigwitaga mwecimu ndani wandu mwecimu bitu wa Shamata awokeria giti kia igutire mundu uraguceka brother no wega kimanya arata aku amane areko ora mutumia ucio waku ucio kana ona muthuri ucio waku mama magambia gukorora na manyira ora inukaga na nyama na ngatheti na iria na mugate waga kuinuka nacio riu ningi mwathani agakurora uru na tarigi mama neka wira kana ka biashara gaku gakiharagana no riu to ni urainuka na kindu ngioyo kabi gukorora manyira utemaga hau na nyimbo ange maugaga ni agima na ti agima wewe John wa duthi bredi rira kuona skola kia ni alitoa skola kalitoa lega we John gishukiwa mastora ni da kuona brother thank you so much kimudu afatona mukire mitambo ni kuri rathoma kuri wa Facebook page ya Inoro FM ndo mara kuri kwa Jomo Wanyathira nyinyi wote ni wa nguvu babake Melissa wote nagwitwo gagachoroge taru ndigeririkana mwana ni akaririkana nawe mwenyewe what is your name Marisa atikana what is your name kana gagachoroge what is your name you little girl my dress make tata ndikari ale twali muthuri ate Winida toko mwigire tekira gakira guku baba win hello yes hi baba Winida aranga rikurori ruri nini koragwo na kindu gitagwo dyslexia na ni uru muno na ni tuheanite iteo muno tukinyite ati handu ni tukwenda kurwa tutingirwa ni gaikaro kindirikanagia ona kirikano ni kigite ndirikanagia kaingima Wayne Woza Wanyita Wayne Woza Wayne Woza Woza 14 supu Woza nganga wa Njoroge yes ke guhoji nganga wa Njoroge witagwo atia igwo Wanjita haya ndrona nenda-ini ati mwina kana karetwo atia Wayne Woza Njoroge Ng'ang'a ni kahii ni ukware kairitu rito ri haraya kairitu gati na nikionaga niguta gukuhirira Nairobi uguo kai gucoka gukaraiha ithu tutanaga magikuyu okay na tutanaga maritwa common ruthu ndimunemete after riri after muthaki ndendete muno na ari okuo wa mubira witagwo Wayne Rooney rure ureheria Rooney rure riu wiki ujije ni urahoji sorry nitari gukira muhonjani ugana wina ruanga riu ri Wayne Rooney ri yes nickname yake yari Woza anyita riu akwetagwo atiriri Wayne Njoroge Ng'ang'a aka okay Woza
Yes. Kuguru no name mwana kurigana na muthaki kana mundu wendete. Ke unduire ri na ke wa Afrika na kiria kingiri. Mundu ni etikiritio. Okay. Kwa muhiano angikorwo he muhiriga wa nyoni wendete kanyua thumbu. Kanyoni kaja. No name kindu. Okay. After mundu ucio kana kiundu kiu iri ta njira ya kuririkana iko njega cia mundu uriku kana njuru rugigika ati njuru mundu tondu ni ndete wrestling muno na ndirona ta tukugia kana gaka hi wrestling wrestling ndiguri ni ngwendete wikira mukana wate ndikoragwo na dyslexia ya kuigirira dyslexia maundu ta macio no ndirandwe okira mwana ucio ru wakwa tungigia kana ndigigeta muthaki ucio no ndigete ndendete muthaki ucio ndiwe support timu iriku kwanja aba turikia hamwe na wakwa ndio turagio kaiga tume muno tukumwita atia ni wrestling wendete wrestling ndingihota no ndimwite ucio muthaki etagwo atia Undertaker mugunda wakora mwari wa maitu iwambagiriria na rutere na mugiti na kiagagaro haromenya nyoguo iwacogora thi ni kwiguthira matuikire wanyina na ndumai ugituika ndo gakinya tene na cukuru mutire thitimai ngakirigwo muthomaga naki ningi kwanyu kekwageire arimũ overtime na ciari matire mamenyithio irikana wĩbomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragio ũhoro ta kĩbĩri ũhoro ndũmataga iria menyo thiaga ta rũhuho mũtigagwo na nake akambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheigwo ihera na twatuĩria tukona yera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma inyona baba kendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tinĩonekie irabota ndũma cia mwanake ndĩrona gĩkĩra kuonjarie na tũgũrũ tũrĩ kũiba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ kari irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga Ate
Achane kuthome wa maitũ. Ayeya asusa Jeshi sawa nitoihurie kuihuria nikuihuria. Mudurume uwi kwi aria ndoragira gutira makania thi no mukinyitie ha. Njitwa Weru wa Njeri na ndirathikiriria kuihuria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Uyu ni Gikuyu waigire kuyo turagio kia mucii tuire ndi mwitigagira na kona ngumwereria nume no muthini ndatuambikwa waciarwo mwakinyokithie na tondu mania ngeithika no nginya nyumbure ngoro. Njitagwo Kamuthamaki na hamwe ndi Bashara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo ũragwo nacio inyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩkũya wahiki no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane. Romo Karanja Nox Vida Cabro Cabro Hehete igwete gukua okuĩtwo nĩ motoka ngĩyũria kũtaramaka ndũkanyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩwe ndathiĩ kũheana no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane. Sikenothia Geithĩria Tony wa Bandas North Thika kana ũtigane nake Njeri wa Njiriri akorwo nĩ ndoĩ tene gwĩ ngoro ta ya Mariamu ingĩohire na njamu matũkĩendanire tene ndĩrahianaga kapapi kaithĩte mũting'oe ngarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩarĩria njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene
manene Carolina Rekenie kinya manene Kokinyere tutwarane Wambo Windridge Fashion Deka Lukuni ya bobo Wajekerire ngoma cia wendo itamenyanagia tondu kiumira wira-ini no nginya ukore bara ukihitia wage guka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Kokinyere tutwarane Njeterera tutwarane tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Kokinyere tutwarane Mheshimiwa Sege wa Njuguna Witu Kandara Papa Toma Mweteta Ngoma ciakwa no ihorere weterera tutwarane na wetikira twendane nyota ya wendo ndinayo wanyotanga kunyotora ndanoga ukanohora wendo witu ugecama matutho mageta ifuku njeterera tutwarane tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Kokinyere tutwarane njeterera tutwarane tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Kokinyere tutwarane Njuguna Thika Auraigua Kaideria wa Wanjiru Ikia mami Waweru wa Kanea Kaideria Jesio muno Kaiwa oma Caris Afro Studios Vera Muela Right, thank you so much Joshua Kamuthamaki rebo rwagitwo Carolina na remix by the way rini to original ni mundu gitwo Papa Toma imutamu tena zaidi tukijire wega ndagika ni kenda nigetha cihande wega thacigana cihande wega thaa kenda iyo ni utohosi ndagika ni kenda nigetha cihande wega thaa kenda turihe biro igire haha ugu tugucokereria gitagwo jo mwanya thirani Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu, nikitoka Mombasa, nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100, nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine, najua mke wangu anatarajia pia nionyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati wa Valentine, at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijaimfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi, ningewahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082.
Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Kambuni ya gũthondeka mabati ĩtagwo Heritage Mabati rĩu nĩ makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na nĩ marĩ na mũtaratara ũretwo Lipa Ubebe, na wona wa Lipa Ubebe ũgathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kũmenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati itandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtwo Waweru wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Joy wa Macharia. Moga yoshia inagore Modongo shiwa inagonea Utiaria na kamwe kwe utereria Nyando ya mohiki agashema Umuthi oyo neo munyonyi Mushati ogetweka kabaika Karoli gikare fashoni ngokwera Umuthi oyo thutha tothio. Yeah. Where? Wakwara indone akiare wega Etamani atakia mugunda Namenye koreo waini ateremo Ainoke iromo siake sinie Nishamani niguekenera Irafundoka inge siode Nego kagageta kira irio korage More vito ni okomere irio Kenyera toyo waringo shokone vitima Megamba kingenerea oe Tiangenea wo uteirie Nakemo kamushia raida morangogo Jabayo kande kararenja Enda kauro, ndakarareja Munduri, yeah. Mefira natia keharo Tithio mingeni kore siana Togeni kuona siana nini dhiko isi Makeu atene baluni Toni andone maigire igoti Idakasha tuekire imamo Ona itoe mono no jugende orathi Uria veriro atene ukainga Ni orathi? Yeah. Shanga de tokodo Joy agoro na gekari Neko igane tenda masyogo na ianya Ngadana sheidi mane inya Mokwana magekua gedori Kana mokinyere wanjamba Matoe kana shuma yayo eguseti Meshinyu agona madha
Bas, thank you. Bora rukinyire mijeshi yothe ya nduthi ya haria Shamata. Haria Shamata jeshi ya nduthi makigithike muno makiria ndio mugeithie ni mundu gitwa Dan Wandu. Asante sana na thuri othe aguguyu makigithike haria ho the makere mwagina irungu. Aya bakuwe salama tena sana. Ama popo good one tuthiete orowega gaicokia ngatho cia mwanya ni ukorwo weturorete kunikiria ithaa ritu ria mbere nigetha turwe ithaa ritu ria kere. Jugwa kithiriguru da kuona liria ni Basha Santita nimekuona tena sana hiukaga ugwa hiukete ugwa Aracho Denga akirimwena wa kuria Iraq Baghdad ya mwena wa Baghdad akihoka wina thayo no imugitire ni mwathani na rethe makirija wa bururi ona makigithike muno makiria John Gitema. Thank you so much na Eve Gitema makirimwena kuria mwena wa Qatar Doha. Salimkieni angalia moyo aro mugitira wega mugithukuma na ithire tukatutigitwo guku andu magathie ja bururi kumatha gwetha mutuka wira munene muno makiria kugo aikoro he project kana he kaundu mundu akwihokeire ena kuria akiruta wira aikagiria mbeca nigetha mwakire kana mugurire kagunda tika wa kwihokeka ni mundu agoka gukuru aringike akorete na nyumba ile huraga mbica kibutumagira na gutiri kindu ta kiu kuna kitu kama hiyo ni mbaya. Basi tabidhomero mohoro ni baba Win Wanda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Da kenda cia mĩaraho ngomenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Giturwa kia utongoria wa bururi githiete na mbere kuguciriria ahoraniri ngurani aria marenda ugathengia President William Ruto wathani-ini mwaka ukite na waica ikuhi kurika thabari-ini ya thingira wa iregi ni uria wari mutongoria wa ciama cia aruti wira thirikari-ini Isaac Kiniti anurire mita yake kuhitukira arumiriri ake kuria mucii-ini wa Naikuru aria moigitwo na cagurwa ta president ni akahukia ciiko cia ungumania thirikari-ini. Robert Wamaina na uhoro uyu makiria thutha wa kuruguria kioneki kiuria wari murugamiriri wa kiama kia aruti wira thirikari-ini Ndagitari Isaac Kiniti. Arugamiriri ake ni matariirie mamwe ma maundu maria marabatara kurungwo na ihenya ni thirikari iria ikombo thutha wa ithurano cia mwaka ukite, maria ni hamwe na kugacirithia bara ya ungumania bururi-ini. Kuanzia sasa akiingia uongozini kwa miaka 2 atakuwa ametumia hiyo nafasi kupigana na ufisadi nchi yetu ya Kenya. Kenya yetu the source ya kukosa maendeleo, we know well it is corruption. Corruption ndio imefanya poor governance ionekane katika nchi yetu ya Kenya. Corruption is a source of impunity in our nation. Tumeona watu wetu wakiuliwa kwa sababu ya corruption. Isaac Newton Kiniti atafunga wale wote wamechukua mali ya Kenya. Kiniti no riokoretwo bururi-ini wa Amerika kwa ihinda ni atariirie wiheani wake wa kurunga ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makiria urigitani wa murimu wa kansa uria uthiete na mbere na kuhatika Kenya na mishia yao kumana na gharama ya iguru ya urigitani. Kwa mambo kama ya elimu, ukiangalia kama kwa hospitali zetu hakuna mambo ya hakuna dawa. Ukiangalia kama ni mambo ya security, watu wanauliwa huku nje ovyo ovyo. Ukiangalia sasa kama mambo ya maendeleo Kenya hakuna. Yani uongozi mbaya umetuletea mambo mingi mabaya. Na ndio maana tumeita Dr. Isaac Newton Kiniti ili aweze kukuja kupigana na hii mambo yote. Juu tunataka kama ni tuende kwa safari moja. Muigi uyu ugite bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mari na utonga munene gitaro-ini kia Afrika. Edewe itangi na uici wa mbeca cia muingi niguo gacirite bururi-ini. Ndeto iria ikoretwo ikiima bururi uyu mweke wa gukura na gutacukia makinya magiriru ma kiwonjoria. Ndio msafishaji wa Kenya, ndio mkombozi wa Kenya, kwa sababu ukiangalia Kenya yetu saa hii watu wamekuwa maskini, watu wamekuwa waombaji. Saa hii hatuwezi ona kiwete nyamekaa kwa barabara akiomba, wana unaomba kuliko hiyo kiwete kwa sababu hauna pesa mfukoni. Lakini kitu moja nafurahia Kiniti ni kwamba
amesema anakuja kumaliza corruption, na uti wa mgongo wa serikali yenye iko ni corruption. Wako na pesa, hawatengenezi mahospitali. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tugarũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa mũingĩ na mũno makĩria atumia nĩ morĩtio kuonia arũme wendo, na mũno makĩria arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ kwaga cikaro kana mĩciĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ arũme acio kũrĩa mwena wa Mtwapa kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya gũtugwo na irio nĩ andũ a wendi mwega. Arũme acio moigĩte ti wendi wao gũikara mĩkĩra-inĩ ya barabara, ĩndĩ nĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra ũrĩa ũmagithĩtie cama wa mũtũrĩre. Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arũme aya arĩa matakoragwo na mĩciĩ na arĩa maikara barabara-inĩ mwena wa Mtwapa marĩtie hĩndĩ ya kũrĩanĩra irio cia hamwe, irio iria magũrĩirwo na makaheo nĩ mũndũ wa wendi mwega. Kubarabara mũtũrĩre mũritũ tondũ ta ici kũura twĩ gũkũ nĩ nginya wewe ũthiũrũrũke ũnganie maboksi, ungane maplastiki, koguo na korwo nĩ mbia nyingĩ ũngĩona mũthenya no wonire 200 ũrĩe rũciũ ndũra kĩndũ ũkĩra rĩngĩ tengere. Njĩtagwo Elizabeth Macharia. Andũ aya angĩona nĩ athomu no ũrĩa maica magũthire magĩkora makomaga bara na angĩ maikaraga matuka-inĩ, makomaga matuka-inĩ. Koguo andũ aya nĩ andũ a kũiguĩrwo tha na andũ a kuonio wendo nigetha mahote gũkira harĩa marĩ meribaribe mahote gũthiĩ na mbere. Arũme aya makĩoneka gũkena hĩndĩ ĩrĩa mekũrĩanĩra hamwe na ikundi cia atumia wendi mwega, makiuga kĩrĩa o marabatara no kuonio wendo. Niĩ maica makwa macenjirie o rĩmwe, ndĩ na kosi yakwa ya ũbundi, niĩ ndĩ bundi rĩu gakora ndĩingĩrwo na garaji kũthi kwetha kĩbarũa, gũtirĩ na wĩra kabisa. Nimburaga ngari rangi, nijiragirira na nimeitafuta nikafika mahali nikaona hai napiga ukuta, kila kona inapiga ukuta. Amwe ya arũme aya makiuga mageretie gwetha wendo kũrĩ andũ ao no makawaga, angĩ makiuga ona makanitha-inĩ manathi no makaga wendo. Yathi gũ family matiranyita network wa kũrĩa ndĩrĩa kũmera kana ũrĩa ndĩikara nao, ngiona rĩu njikare ũguo. Twaranagiria nao no rĩu akorwo hawako sawa, kila mtu anapigana na maisha yake. Hivyo sasa huwezi kwenda kuitisha ndugu yako pesa wakati yeye ako na familia na ndio sasa anategemewa. Nimeshaenda kanisa moja hapa Mtwapa, nitafuta upendo na nitafuta tu imani ya Mwenyezi Mungu, nipate kuabudu na wenzi wangu, lakini nilitengwa, naonekana kama mnyama. Mimi sio shetani wala sina nguvu za kishetani, ila tu kujaribu kutafuta upendo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Gũtirihĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na mũingĩ taũni-inĩ ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ worotete mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtongio kambuni ya kũmatambĩria ũtungata wa maĩ ya Muasco. Moigĩte nĩ monete umithio wa kambuni ĩyo kuma yathukĩra wĩigĩrĩrĩki ũcio kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa yamaheaga ũtungata ũcio hau kabere ya Muasco. Morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ wa SREB kũng'ethanĩra na thũng'ũng'ũ iria ciragagia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Muasco. Mwandĩki witũ Victor Kinothia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu mũingĩ wa taũni ya Maragwa na matũra marĩa marigicĩirie ũkoretwo na maĩ matheru ma mĩberethi na marĩa matagaga na marĩa maheagwo nĩ kambuni ya Muasco. Maratucorera mbica ya mathĩna marĩa mageragĩra hau kabere nĩ wagi wa maĩ. Sisi tulikuwa tunateka maji kasima kengine kakona hapa chini, alafu yako kasima mkienda labda upelekwe na bwana yako, kwa sababu ukienda peke yako unavamiwa huko na jana wa mtabangi. Sasa unachotelea maji kwako hapo kwako nje, unachotelea maji. Ũtungata ũyũ wagacĩrithirio thutha wa kambuni ya Muasco kũheo ũigĩrĩrĩki o hamwe na ũramati wa demu ya Maragwa phone President William Ruto, ĩndĩ makauga rĩu nĩ kũhandĩtwo bara ya kwagagia kambuni ĩno. Ici mũrona cikĩrehwo gũkũ Maragwa cia maĩ, bara ici irarehwo nĩ andũ matarĩ a gũkũ Maragwa. Kuma rĩrĩa kambuni ya Muasco yokire gũkũ maĩ matheru nĩ Maragwa mĩberethi-inĩ, gũtirĩ thĩna wa maĩ, andũ nĩ maranyua maĩ. Bara ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩrauma kũ bara ĩno ĩngĩ? Thĩna ũrĩa twarĩ naguo mĩaka ĩna mĩthiru nĩguo twambĩrĩrie bara ĩno warĩ thĩna warĩ mũnene mũno makĩria, tũkĩnegena nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonete. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, twarũa nĩ ũndũ wa
mai guku gwito kwari kurumu wonaga andu matura twarite raini haria ni undu wa nda twathia Virgin Hospital na thibitari ringi ni undu wa nda kaundu kau ni athiete gathirite ni undu wa kunywa mai mega hau kabere maheagwo mai ni kambuni ya Muswasco na iria yehereirio motungata guku Maragwa ni kuoneka tetari no hoti wa kuhe ikaria Maragwa mai uria kwagiriire. It is no longer about the boundaries, it is about the service delivery. Umuthi uyu Muswasco itaingiriire uhoro wa kuheana mai guku ri andu aya maturaga na kiriro na umuthi uyu ri kuma moka ri na ithuĩ twahĩtũkia na ithuĩ nĩ twekire public participation na gũtirĩ handũ tũrabatara public participation ĩrĩa twekire nĩ twaugire ũrĩa Muswasco yagĩrĩirwo nĩ kũheana maĩ koguo ithuĩ tũrenda county government na WASREB ma implement that public participation decision ĩrĩa yamĩkirwo mũndũ wĩtagwo Muswasco already nĩ atonyete ngoro-inĩ cia andũ na thakame-inĩ cia andũ. Riu ihoya riao ni kambuni ino ya Muswasco egitirwo na etige kwagagio na niguo thie na mbere kumahe motungata ma mai. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fit mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fit mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Advanta Seeds Company ni kambuni ithondekaga mbembe cia kuhanda kuria gutari mai maingi ikuraga kwa ihinda ria mieri 3 na igakuhe gunia 30 harĩ ĩka. Mbegũ ici iretwo ADV 2308W ikuraga Murang'a, Kiambu, Kagundo, Tharaka Nithi na Embu. Hora 0725513418. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17, ina folio fertilizer, ina NPK ya 17. Ohomena Caretaker Duo, ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Ohomena dawa jeru itago matri na PE. Ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matube matuo. Makeria mena tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete neshinagaria leo. Ohomena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tushimani hwaini tugishuashua. Mere no ituthi no ni ya ihida nikitucoke na kuria twaimire mwiri hohagoga soko koma ningi ukahururuka wi mere no ituthi hana jagathi iria yarekuo mutingo eniki icokage kamero ginama wathira no tiri-ini wi mere no ay ay ay
uria mukuru kigeria kwenina mikuja ya thio kwihanga poda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua mirino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika ai mirino ni takiro nake muthuri ungi tondu arenda kuonekana hana kamwana asemone njuire njeru mutwe kehaka kanta we ungihitio mwite muthe ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya mirino ni mahua mirino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika nake muiritu ungi mukinyire ona wambata ngwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no kehugara kametafala tondu na gatari roketine nitoyo thiete kwa mweri haya mirino ni mahua mirino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika Jire wamuria gakwira we ni bouncer agathia kihura gaducia de amenyeke ti simple mirino ni mahua mirino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika karu ya ngai nenywe hane gwo muitagire kunywa macohi maibango mundu waibageta gifufui maitho ni tanyau yotete mwaki makai-ini tatumirie bofuro nikio murithiagwo mukwo mwe miaka yanyu itari mikinyu mirino ni mahua mirino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika Korono mirino ni takiro Thank you so much. Mirino ni mahua mirino ni mahua. Tulipata tido witira. Do sisi wote jia ni ile moja. A good one. Riboro mwana higura tafarira itu ya rashuria. Au. Tafarira kuhuria idari itu ria keri. Thank you. Rekana 17 ihitukitie thaa kenda na mukiri hau thiini ni ugitirite oroko no kagitiro ane mwathani. Thank you so much. Haya mundu ajira akiri mwana waitu namwe githire jesi yothe ya kondu ku ni mathikiriria na magakena muno makiria. Asante sana shunu ni wabui wa Wangari. Thank you breda yari tutanathie na mbere tobe turihe kabiru ke haha tondu no ngie toikara tukiraga maundu miena yothe tondu ni maitu au sio? Good one.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mani mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Gikundi kia Negali kia Motorist Association of Kenya ni kiugite thina munene wa mitaro ya gutema mai magiko hamwe na guthuka kwa barabara ni citu minene iracogire muiyuro wa mai thutha mbura ire yaurire gatano ga kiumia kihituku na gucogira ikuũ cia andu na uthukangia munene wa indo. Kwitukira ndumeri kwi nyumba cia mohoro maugite mitaro mingi ya gutema mai magiko tauni gatakati-ini yahingikanire riria wekagirwo kabros na kurigiriria mai kumario ni tiri. Naguo muiyuro wa mai barabara-ini cia Mombasa Road na Uhuru Highway maugite umanite na kuhingwo kwa njira cia mai ni barabara ya Nairobi Expressway. Rĩu nĩ moretie thirikari ya bũrũri na kaunti ya Nairobi kũhingũra mĩtaro ĩrĩa ĩhingikanĩte na gũcoka kũrĩha ene ngari arĩa matongirio hathara kumana na mũtino ũcio. Ngorono ya Wonjoria. Thebo ya mbeca iria bũrũri wa Kenya wĩ nacio cia mabũrũri mangĩ ma ũgeni nĩ ciongererekete nginya ciringi tiririoni 1.88. Nĩ mbeca cingĩigana bũrũri wa Kenya kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ciumia 2. Kũringana na bengi nene ya CBK, mbeca icio ciongererekete kumana na thirĩ wa ica ikuhĩ wa Eurobond, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciringi ya Kenya kũgĩa na hinya harĩ ũcenjania wa mbeca cia kĩmabũrũri. Ngorono ya Wonjoria. Mũikarĩgiti wa rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA nĩ NS Njerũ nĩgũte mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran ĩkĩrũa na Amerika na Israel nĩ gũcũngĩrĩria magetha ma mũmera ũcio gũikara mũno thoko-inĩ ya Mombasa. Rĩu mũmenye tũthiĩ barasa rĩu kaba twĩkare tũkĩmenyaga no tũboire ndĩta South Korea igagũtonyerera na China ciatonyerera no ĩkorwo ĩ thandũ wa ndũo na no tũboire ngai tũtigakinyie bandũ bau nĩguo na nginya bataraizere tũgenda yũke ĩrauma wambe wa iria ici na mbara Russia no akuo nginya tũrutaga urea na iria ciĩngĩ China vile nĩ acokete akori ya Kenya kũhĩmbĩria kũnyuga macani ma gũkũ bũrũri-inĩ ta njĩra ya kwandandũra thoko ya cai. Nienda twĩke public participation Kenya ng'ima priority ya mbere utie mũrĩmi ũgatigĩrĩrwo ataine njani wa mweri bia igĩũka tũkamũtinagia barĩa rĩu rĩrĩa tũkamwĩta mĩcemanio twĩke public participation ndũngĩkorwo no ũbunjie kũnyua maĩ ũkĩnyunyaga ndibei atĩ muge nĩ mũrenda mũno majani menyu magũrũwe no mũtirenda kũmanyua atĩ engi marenda kũnyua tu akamũthike na tisai mugei na ndeto yega kũraendega na macini moto kũmathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kipindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathera na nĩahuaga kĩhũni agathiĩ kũhua kĩhũndi kũihũria tũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Right, thank you so much. Thakenda kahitukira gikani mirongo iri gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ nĩguo tugi ino tana rĩakwa nĩ Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati. Na mafurahia kukua ati mwi mitambo-inĩ wega ta wega nyinyi ni watu wa nguvu sana. Jore tu kadero ni da kuona asante sana my brother. Geithaniria kũndũ gwĩtwo kwenu nĩ wapi ajiraga na wa kũrĩa Mazeras ni kũririkana I think Mazeras nakakena muno makiria asante sana kuria kwanyu kuhana ati kwena bura ekura andu bambagia kuguthuka ihenya muciĩ ni kajamu no gekunyitana wega ta wega aya ndĩra kuya thimu igĩrĩ nigetha twaranĩrie niĩ nawe twĩrane ati nĩma twĩ mĩtambo-inĩ ndakoni ndikarĩte haho na inyuĩ nĩ mũrire rĩni mũtikũhũra mbekata mũtikũnjarĩria seriously, honestly speaking, Mungu anawaona.
Wacha umeretio gataneo Teseja tio aneta nyamu Watwekire makanika Okanika negari ciothe Ona ireire metena neko Igwa wene weo cikanikaga Watwekire makanika Okanika negari ciothe Norĩrĩo kahobanĩrio Gakuage kũgĩa gĩcambo Norĩrĩo kahobanĩrio Tũgoka kũina hurũkoro Ndarika noria wehitaga Wewa kwa matona Hearia kiwa mona gatangia Tungia shemanirie na ona Mawaroraga na kuke Ukajira rora bebia ya na onia songita ngoma Kajiraga rora bebia ya na onia songita ngoma Watwekire makanika Okanika negari ciothe Ona ireire meteana neko Igwa wene weo cikanikaga Watwekire makanika Okanika negari ciothe Norĩrĩo kahobanĩrio Gakuage kũgĩa gĩcambo Norĩrĩo kahobanĩrio Tũgoka kũina hurũkoro Gakueja Ian Na Koshprea Penda penda Wacenjirie orore mokeja Mbitha kinya gĩtũra Jitagwo wa makanika Nĩ ũrĩa waneganithia naingĩ Ndageria gũthiĩ kanitha Gũkĩhunjia no kũigua gĩtemwo Kanitha nĩ aremire Ndonire njikarage nyũmba Kanitha nĩ aremire Ndaugire njikarage nyũmba Watwekire makanika Okanika ngari ciothe Ona ireire meteana Nekũigua we nĩwe ũcikanikaga Watwekire makanika Okanika ngari ciothe Norĩrĩo kahobanĩrio Gakuage kũgĩa gĩcambo Norĩrĩo kahobanĩrio Tũgoka kũina hurũkoro No ũraigua John Waspa Beauty and Men's Class Faiza No ũraigua Menyũmĩrĩrie maingĩ Ndanamũkorana wa kĩnũthia Mũtumia ũrĩa waciborumu Witũ mũhĩbanĩirie Wanyona na mũkĩmakau Gatoru kari mwingi Feindira gũbataro Hambĩge gocoke kwanyu Feindira gũbataro Hambĩge gocoke kwanyu Watwekire makanika Okanika ngari ciothe Ona ireire meteana Nekũigua we nĩwe ũcikanikaga Watwekire makanika Okanika ngari ciothe Norĩrĩo kahobanĩrio Gakuage kũgĩa gĩcambo Norĩrĩo kahobanĩrio Tũgoka kũina hurũkoro Josakaris Kajuja Geithia Ben Gas Arĩa kũrĩa Chaka Gĩkũyũ nĩ gĩathirano Reke ngũririkanio Ũrĩo nĩ wĩrĩagĩra Tũgakwanĩkagĩra riũa Ũtacenje tũmĩtugo Tige ombani wĩtue mũndũ Fei maku ndikarĩra Ngoka kũina we hurũkoro Maku fei ndikarĩra Ngoka kũina we hurũkoro Watwekire makanika Okanika ngari ciothe Ona ireire meteana Nekũigua we nĩwe ũcikanikaga Watwekire makanika Okanika ngari ciothe Norĩrĩo kahobanĩrio Gakuage kũgĩa gĩcambo Norĩrĩo kahobanĩrio Tũgoka kũina hurũkoro Daddy Mr. Huria Geithagĩria wa Faith mũno Anjiarire Jeshi sawa nĩtũihũrie Thank you so much. Etagwo Faith Huria. Rĩmwe tũkinyirie wega thaa kenda katigĩrĩka nĩ 28 rũbũru akenia Gordon the boys. Ajuria nĩ barũndĩre wa ũjomo nĩ rwa Faith Huria
Tidale aruigwa ni kitambo hii ya kitambo iko hapa kwa system good tena tangaja tubiete kagia cia ndega thaa 10 tigetie ndagika oro 30 ndika tuko tukiumagara ndona mundu witware chonjega oro ringi thank you aya bure BJs ya SMS kuria nyone ule nao marakiuga mweno uyu aya good one Michael Degwa kiyibaru aha na Degwa wanyadaro na kakiri mitambo-ini Nyamatamo Products kuria masto juja gigi wa Solaini dakuwa noro nawe wa Dura wa Kagema tuhamwe muno pamoja tena sana kuria wa Ruben kiori wa Ruben hore oko ni ukuwega Philip Jogo mwena wa Mau Summit githeka muno jomo wanyathira ritha githeka asante sana jorege mtetezi akimwena wa kia Mutugu nimekuona my brother thank you so much rukuru nyitirire mwena ucio uge na ngagikena tondu ukiwi mundu wa fata rokuga tu ucio good mukira ukihura thimu wacha tusikie kawimbo acha tusikie hii hapa Pechulo tuone metafurahisha Gordon goja wewe pana sio hiyo wacha unaingia aje wewe pala inakataa hii kitu nakataa ndio hiyo sasa iende teleze hiyo Uye tutoka nyitire 6 Naduka yulitia kika Duragia why I'm not picking Imutia kulirio kura Nitagi uzanukire Ile pirerea watisagira amaisa Ina okenye de iaguoya Atoto pete pete twana Uloyo alioa Umakagyo tunoito itato Vitania na Yesu Kristo Udozuru oyu Anakodwa ni vitima Nerera makion ewedo Ana ihejion ewedo Ukumaka tamela Tamela Ukumaka tamela Yage sisi ekwete Waita ni orage athoguo Ugaga thoguo wanyu ni mujeshi Ate konyitwo ndoro igoti-ini Ate nyumba wanyu nake ni jaji Irikuritu ni njui watho Thitango ciaku cio rimoti gucienda Kinago kinyendekia guoya Atundu peti peti twana Uloyo wariua Umakagio tuno indo ithatu Vitania na Yesu Kristo Udozuru oyu Anakodwa ni vitima Batera makion ewedo Kana ihejion ewedo Ukumaka tamela Tamela Ukumaka tamela Yage sisi ekwete Wanokia wito twagitenawe Arogi kurana kirathimo Gitige kumuthira tariko Oro yake ndiakithwo na ihiga Anene aniakoragia ciuria Yoi iyo kamuenagia cia Ugo nduka mwenderie guoya Atundu peti peti twana Uloyo ariua Umakagio tuno ithatu Vitania na Yesu Kristo Udozuru oyu Anakodwa ni vitima Eterera makio ewedo Kana ihejion ewedo Ukumaka tamela Tamela Ukumaka tamela Yage sisi ekwete Jabetia nyadarwa yothe Itukaga ndumakajia utheka Ukiugaga madazo dituragia Na imethia wale mwogutua Ati uliri tuthiete na njiri Uidikinyaga njukagira muranga Inago kinyete ia guoya Atu
Tuto pati pati twana Woulo yo ayoa Irumakagyo tino itaidatu Itania na Jesu Kristu Udozuru uyu Anakodwa ne ditima Weterera makyo diwedo Anaiye jyo diwedo Ukuma katamela Kamela Ukuma katamela Yage sisi ekwete Ulo yo ayoa Irumakagyo tino itaidatu Itania na Jesu Kristu Udozuru uyu Anakodwa ne ditima Weterera makyo diwedo Anai ejyo diwedo Ukuma katamela Tamela Ukuma katamela Yage sisi ekwete Asore Nukwela Right, thank you so much, Pape Chulo. Ribure kwa muro makiria au kumakatamedha Uncle Simon. Pape Chulo moto tena sana, au sio? Ni tamu zaidi. Natukijiria weka dhida shikana ni dhake deka mirogo itatu na idhana dacho dhiriria gwa na mugule wa Kariro ali haha na tulete michezo safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Kĩrabu gĩa Chema Volleyball Club kuma Juja na kĩrĩa gĩthakaga thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ kĩrarongoreria gũcokereria harĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ligi ĩno ya KVF wona macemania na kĩrabu kĩa Eldowas mũthĩ wa aramithi mbere ya mang'ethanĩire na Nairobi Prisons mũthenya wa Friday kiumia gĩkĩ. Kocha wa Chema Jeremiah Mukopi akiuga ena mwĩhoko atĩ imwana ciake nĩcikwandĩkithia maumĩrĩra mega. Tumefanya mazoezi ndani hiyo siku mbili imebaki, itakuwa tu ni ya kuguza zile sehemu ambapo nimeona tuimarishe kidogo. Kwa hizo mechi nne ambazo zinakuja wiki kesho, kwa kila moja mimi naambia mashabiki wetu nahitaji ushindi na tutawapea ushindi kutoka Chema. Kocha Mukopi augite ni makoretwo na ihinda rĩa gwĩka meharĩrĩria ma kĩrathi kĩa igũrũ na kũrĩa kũrarĩ na mahĩtia nĩ marĩkĩtie kũnora. Hiyo upande wa mapokezi huo si ati tuko wabaya, kila hajafika pale mahali nataka vijana wao wamefika, na kidogo imenisumbua hata ligi iliyopita. Nadhani hapo kidogo ndio ilivuja kidogo, wale wenzangu timu zile mbili zikapata nafasi ya kunigonga, na tangu tulipomaliza hiyo ligi tumefanyia kazi sahihi. Hata wachezaji wenyewe wanajua hiyo ndio ile ambayo imetusumbua na ni sehemu ambayo lazima tuzipe ile pengo. Na mũmbunge wa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta Peter Shake nĩũrĩtie aramati a kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gũcokia na kuongerera gĩcunjĩ kĩa mbeca cia mathako kĩgĩna-inĩ gĩkĩ kĩa NGCDF. Shake augĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ no mahote gwĩkũria kĩmathako angĩkorwo no manyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Oho nĩũrĩtie thirikari cia kaunti gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Wakilishi wadu wetu bunge letu la kaunti basi nalo limezingatia, limeona kwamba ni muhimu ya kwamba hata wakipitisha mswada huo kusudi hawa vijana wasaidike hata kupitia wapatie bajeti mzuri kama vile mwenzangu alivyosema, hata na CDF turuhusiwe kutumia kiwango kadhaa cha pesa ili tukaweze pia kusaidia hivi vipao. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Shabiki Sport.
anaitwa Dennis Muthini. Ukitaja ili jina kwa wanakogalo watakimbia mbio sana. Kijana anaingia second half mbakia dakika kama 5, anafinya bao tamu sana Kogalo. Walitucheka tumetolewa na kampuni ya mikate. Waone sasa Nyayo Stadium. Vijana wameshindwa, watajificha wapi? Kogalo wametandikwa, wamefinywa, wameondolewa FKF Cup round of 32. Awamo kabisa umo ndani na kuambia hata sijui itakuwaje. Walicheka mashemeji. Kaambia sawa, mlisema tu kwenda na maji, sawa, mkasema tu kwenda na soda, sawa. Nyinyi mkaamua kukula mikate bila maji yoyote. Ikakwaje? Ikawanyonga Kogalo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa madhako na Inoro FM. Asante wega, thank you so much. Kuzimenyivira ukihana iharo ini. Thank you. Good. Niko tatede kukogea thimu ciaku imwe igirira tutwirane kaudwe. Na thimu ciaku cia kireo ni nataka kuchukua simu 1 2 3 tuambiane haro. Haro Inoro, jambo. Hello. Hey. Jamo. Kwa rati na di, modo no. Aha, modo no. Ajane bro, kwa John Martin. Asante wega. Ndio pamoja bao mwa samiwaki hapo. Mwago to kadadi. Ni. Thank you my brother. Ni roa kaire tudia etiria. Asante wega. Aya, thank you. Mudu ajira jamo thakira ribo rwa Emma, mudu Emma. Thibo itagwo Emma. Rwa Shubi. Ndakuchezea ukitisha mimi na kujenga ni dide makoro sio? Haro Inoro. Jambo. Ukire mwega. Ndiye na mwige muno makiria. Mothe ndaigwa wesoro. Akire neguo. Na no wega to ni kwalithetie wega. Nashukuru baba yangu. Wapere education Samoa Samte kumo mwana wa Nakuru Barnabas Pipe. Asante wega. Na goko kwina thayo wa mbere gucokeria ngatho toto twalithetie wega Riu ni njira mashabiki mothe maikare haha. Mabetie ni muthuri witagwo Keiwa na Ipasha ya mamaina wa maguru. Thank you baba. Andu othe na Ikuru Pipeline maambiriirio ni cega wa migunda na cia Maninya kana Batia. Tuyamwe na tokwaria. Thank you. Asante sana DJ Mark George Musapere, nimemwona pande ile nyingine anajogona elimu yake ile kunarira baadhi na dangitira mondo. Akemore awika. Jogona ili mareka baadhi de. Na dangitira mondo. Nari ararira gatagitha igawasha. Emane wetekia kuishi kuingi kuona mengi Tiga gwicokia murega kironda rega kietwo Tiri uthekaga kirira kabaru kainwo ngogoyo Timagetha ma mutundo ria we Emma wahandire Emma wene hanire to magego-ini maing'ang'i Riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire Mwiretu wale muthakarangi wa mwiri mutheri Magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi Shube Chumbie ndani ya studio 56 Ni wagitahirwo ni anake okiraga uria uri mweru Na maitho mega makengita mandutura na raika Nimakuganagira muno ria marotaga nawe Mwisho gatindio hingeirwo nyumba uita karendi Emma wene hanire to magego-ini maing'ang'i Riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire Mwiretu wari muthakarangi wa mwiri mutheri Magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi Wataki Mwendia wa mawabao na Ikuru Uthaka waku ni waremirwo ni kumanezi Kenina riri wari naguo waku mutho ni arume Muci ugituika mwana uri mwaciaria kuno maithori Matuire moranagia mwana wito koimirira ku Emma wene hanire to magego-ini maing'ang'i Riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire Mwiretu wari muthakarangi wa mwiri mutheri
magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ makũganwo nĩ kũranie tĩkagia nĩwe ũmũthĩ korotagwo na karaka mũira nginya nĩ ahĩtũki ndamenya tene ngumo yaku ũrĩa warĩ wa kanitha na mĩtugo mĩega twĩ cukuru rĩrĩa twathomaga emaweneanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ no nyende ũkinyie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ angĩ tawe atĩ ona ũngĩkararia thĩ ndũngĩgĩkararia mwene korwo nĩ woĩ atĩ andũ aya matiroraga riũa nĩũngĩekunyĩte moni ndĩ mũndũ athomaga na rĩake emawenehanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ. My work is easy because I use good. Emma onago rĩ mũgĩ mũno ũnyitĩtwo nĩ anake ciande ũgĩtanaga tũmarĩtwa fanĩfanĩtwo gĩthũngũ riũa rĩagĩa mũrĩo na maego kĩagĩra matukĩene mũkĩriganĩrwo ona mũrĩ atĩ nĩ wĩrĩagĩra Charismatic nĩ ũkarĩka kweli kama Wamatiga Shube Chumbia Yeah, thank you so much. Good one. Reboro horo muno. Rega ito Emma Rwashube atukijiria wega dakika ane mero thiri atia dakika ni 15 ngenda gutukimagara ni nawe muthikiria wa miae mundu wa bata bagare kujikaria haho guginya twatindika ithaa ria mbere ithaa ria keri na riu turata kuinuka dakika ni 15 tukue tukisonga kama kawa kama dawa chimani na muthenya wa rucio wikino thoni ngire haha ke Joy abe aikirie oro kidogo ya cokeria o wikiere kugu akirigo ni nako atarudi hapa sio tumkioda wafataro sio na mundu tago karuga tutakuna hapa nigera tugitindika ithawe gatonda mundu mwavia giro gutuka kuone gutuku nikiandikiro deika au sio bas twalamirie halo Inora jambo halo vipi mwega ndio mwega mwana makiria naga nawe nina ali hana kwa vile ndio ugatiriri yes ugeiririe karwimbo na jona wa irimu na mucedo wa dharau one hu na wa masi na wa Joy thank you baba yo wa Joy ile haria hobya akiri ni arizikite yote mbagizikite asante bega Thank you, Daddy. Good one. We majoke ile kinwa gidi. Modo wecho mwagicho kona ni da kuona my brother Daddy witu. Ajira jamaa to ya moyo kata to kuigua kwa tuko. Omothe we iga yoko tasukuma vilivyo lazima tusukume gurudumu. La maisha. Ni eka kidu gitu utumo. Na tu na mudu gitu bado. Gordon the voice. Gordon ndo kwali. Gordon. Okay. Ida ngajira kada gogyoka ona cia kihanda wega thaa 10 igatumenyithia mariko hebu tuambie Gordon
yale kagada ni gudaka imekata ayo ka babaita kudwa mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Family makiria ma ngiri igĩrĩ irĩ family makiria ma ngiri igĩrĩ na family makiria ma ngiri inya irĩ ũgwati-inĩ wa kũhutio nĩ mbura ya mũiyũro gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Arĩmi gũthingata thirikari makinyanĩrie bataraitha ya thogora wa thĩ, na matereba aregenyũku gũkũrĩrwo maitho nĩ rũhonge rwa NTSA. Macio na mangĩ maingĩ wona cianda thaa 10 na Ng'ang'a wa Njoroge. Wĩtagwo Gordon the voice. Thank you. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Basa story kama hiyo tamu zaidi, tamu tena sana. Tukisonga, thank you so much Gordon the voice. Nagomera wa digital tumana kaire tu yotagwo muthoni gagatonyitireire. Ndona jeshi ya kidogo tu kuihuria ni oka kundu guku watakuwa tukipele ti kuihuria niki jomo ndini kwani ndini jeshi ya thocwa ni oka nigetha corona yagitutithia hau hangi ni andu afata muno makirira njuguna wa Wairimu. Ndona mundu witwo DJ Mark George Musapiri onake akiri kundu guku ni gutaka nigetha tuthakire ndiye ngode DJ umuthi Mark George muthiri mumemerekia basi gicokereria njoge ruturane bye bye tugutirihana rurwa mundu witwo MK Thiro utagwo Jenny ngikuja tuambiane bye bye. Let's go country Motokoa Big Fire Kane onje Kokoreaga Yoande igongona Ria wendo witu Toae mwathani Atoe matuko Nagua wendo witu Tuoere Eiti wendo Mwegatawa toana Jeni wanie Togatigithanio Oindegeku Utia ngoro yako Na nie utia yaku Tosioere Togatigithanio Oindegeku Maiko Gicheni Naroro kinyeria rigiji Kaiga kakawanie irikana korea twatanirie rugendo rurai tutwaranite tukane ugure komaconoke eiti wendo mwegatawa twana Jeni wanie Togatigithanio Oindegeku Utia ngoro yako Na nie utia yaku Tosioere Togatigithanio Oindegeku Dani Boro Kabro Salimia Toma na Jesse Allah Toshito monyeni Nenyinge mono Iria singekena Tukitigana Tosishonolivie Twanda nevio Na meme Eiti wendo
wanie togatigithanio oine gikuo utia ngoro yakwa na nie utia yaku tocioere togatigithanio oine gikuo Kajairo ba Eithia waku Jose wa Empire Uliokia kuro Kendi ya gani Kia mwisho monyeni Jeni wanie Nukanania ngoma Gome wa gitu Kore no nyendete Meide bio Dirito nawe Tumirigire Eiti wendo Mwegatawa twana Jeni wanie Togatigithanio oine gikuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tocioere Togatigithanio oine gikuo Mochokumo Keleleme Wale wale Uliomoteka Wale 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 Kia mwisho monyeni Jeni wanie Nukanonie ngoma Rome wa gitu Kore no nyendete Meire bio Dirito nawe Tumirigire Eiti wendo Mwegatawa twana Jeni wanie Togatigithanio oine gikuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tocioere Togatigithanio oine gikuo Waina watu bros Na wayangiraini Nimuretwo guku Whitstone Nimuretwo ukaituine Motai waroi Eithia waku Oinere gaka Iwa Edna Onake akene Mwago mutheri Gatuya Kelele Bas thank you so much MK Viro riborega muno makiria na tuhigira tafarira ito ya muthenya wa wothe ya kuihoria tuvatane kesho mahali hapa nimeona baba George Juguna Nigani bwana hiyo bwana kweli bwana bwana kana atia na ba mwingi muno makiria yage kuona kundu guku ndacokia ngatho newe asanta ni tondu ni uhoro wa mwathani ndaigua gikeno kiingi nehu gwakirwa atia ngure rugongo guku kwina thayo maundu mothe me sawa sawa atire kiama ndaya tire fuda game na ndagutumitwo ngeithi ciaku ni Onesimus Egati Arioko atira mwiri mwega atira mwiri mwega leune ndete no mlati na nebe duwe Dadie kwa bedu Tanyo mlati nama Ndatu kanyana kimande Nina kotaika Taikite Kaingati
no kutheka nataka kutaeka acha kutaeka naona outlet dado kilo nenda ndanywa maema makauma mema ehu matiranyitanda nikatapika kitaikite maitho matunde ndalela ndataika nyongo yellow teka yellow alafu nalete mutula na ngelima nune kutaika na kwalo nataika ngalo nataika Niwana uguo da kenda kiolo kia kwa menya kenja ndaide nazuka Oria kirida nazuka niki Nyendo hapa time Aki Cool down mvuto Kona ndio yazuka Anyi na angie Taikite yellow Lewe Dao noka Nikanywa lengi ya mwana Gitiri ogua Kutiko karora Hafu na meande alete mtu ha Ngelima na ina vilivili Kende kumenya Ludi ito bakara Ketika safari ya Rusio Yo wega Karareka thuri kaudari riri Ndathie foi kwa bedu tutiko ndi guka no ndathi kwa bedu no wende guka ni muno kwega ona ni okaga kuo kala igatiro kuruma thuri ye nako nyongelela loya toka hapa skai kanyaga hapa tena Kali thomero mohoro ni baba Wesley baba wendi wenda Wayne nito riri tu eto Wayne woza kana kaulika kahata kwa dekali tu ni waza kakoragio unaitwa Wayne Musa abuni ngivita leto abi kana kairete chono kete eto Wayne Wayne ni W na E na Y na N na E Wayne they are very popular especially matora ma UK ni ndo amuthakira witagwo Wayne Rooney waza ni akujite ndeto icio na ndamwira ngigia kanari nyina ga wrestling udigita mwana na muthaki uria nyendete ugeta mwana muthaki uria nyendete ri ngita mwana ugu ndangeuginya kaendete uriku ndatika ndatika waboia Onoro ne inoro ohege Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro Hwaine Family makiria magirinya irio gwatini wa kuhutia na mbura ya muiyuro gicigo-ini kia Mount Kenya arimi guthigata thirikari makinyerie bataraitha ya thogora wa raithi riria marikite migunda-ini kuhanda na matereba aregenyoku kuri muriko ni ruhonge rwa NTSA na nitukoretwo na family makiria ma 48 aria makoretwo directly affected ni mbura ino na gugakorwo ona marui maitu magakorwo maihurite muno na tugakorwo na cases cia andu gukuo ni mai kuthiaga 10 kg agitotha ici ne ngiri ithatũ nikaje motogora around 22 ri icio ni hakuhi magana manana iguru riu mukungihotekana thirikari icukacu yoyo ya thirikari ya magana meri ya ngiri 2,500 tinginyu turero no iroka na mbura no kurera migunda ni turahaririirie tugakorwo tutai na fertilizer no mana beni atuhe fertilizer tuguthi kuhanda ni gukoragwo no hinyaru wa dawa maundu maya ma kwetha mbeca cia kugura dawa ngurani ona ningĩ ni tukoragwo no ndu wa ku overcome stigma Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya nimo tukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge
family mwe itora-inĩ rĩa Kĩgwandi kũrĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ yũrĩtie thirikari kũmahe ũteithio wa ethambĩri nĩguo kũruta mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Gura. Kamwana kau nake wa njohi ka ũkũrũ wa mĩaka 14 gatũngirwo nĩ mũtino ũcio mũthenya wa Jumamothi kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yaringanire mwena ũcio. Maya mokĩte rĩrĩa rũhonge rwa mũtharaba mũtune rugĩte family itanyihĩire 4,000 nĩcio cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro na matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ cia Kĩrĩma-inĩ. Mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire mũthĩ-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku no ithiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria mwanangĩko na ikuũ family ĩmwe kuma mwena wa Kĩgwandi Teto ĩkĩhoya ũteithio wa kũruta mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa wagũire rũĩ rwa Gura mũthĩ wa Juma. Niĩ ndĩrarucire kana getagwo Lucky wa Njohi karagũire rũĩ rwa Gura gathomagĩra Kĩandũ DB karĩ grade 9 kena mĩaka 14 na ndĩrahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari nini ya kaunti na thirikari nene moke mandeithĩrĩrie gũcaria mwana wakwa tondũ ndĩmwethete kuma Saturday. Susan Wanjira ũrĩa nĩ nyina wa Lucky wa Njohi mũrutwo wa grade 9 augĩte no ende gũtabanĩria mũriũ mathiko marĩa magĩrĩire. Inyanya kuma hĩndĩ ĩrĩa agũire twĩna subship wa gũkũ na tũtirĩ tũrabauru kũmuona. Ũguo nĩ ingĩhoya thirikari ya kaunti tafadhali mũke mũndeithĩrĩrie na mũndũmĩre andũ a kũndeithĩrĩria nĩgetha hote kuona mwana ũcio wakwa ndĩmũbangĩre mathiko mega ndĩmũthike. Ihinda nĩ family 3 kaunti-inĩ 4 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩcio irĩ hatĩka-inĩ ya kũhutio nĩ mĩiyũro ũndũ ũmwe na matuĩka rĩrĩ mbura ya kĩmera kĩnene ĩthiĩte na mbere na gũthandana bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Esther Wambui ũrĩa nĩ coordinator wa rũhonge rũu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ akĩhithĩria atĩ nginyagia rĩu family 48 nĩ irĩkĩtie kũhutio nĩ mĩiyũro. Na nĩ tũkoretwo na family makĩria ma 48 arĩa makoretwo directly affected ni mbura ĩno na gũgakorwo ona marũĩ maitũ magakorwo maihũrĩte mũno na tũgakorwo na cases cia andũ gũkuo nĩ maĩ na ona biashara ta mwena wa Meru tũrarĩ na biashara 18 iria cira-affectirwo nĩ storm rũhuho rũnene na rũrahota ona kwana rũgu family 55 kaunti-inĩ cia Laikipia na Tharaka Nithi ĩrĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu nene na thengia wa mbura nene gũkorwo ĩkiura. Koguo mwena wa Mwĩkũrũ-inĩ nĩ tũrarora ũhoro wa mudslide ona Tharaka Nithi areas tũrarora ũhoro wa mudslide. Mwena wa Limuru mwena wa Gĩthũrai cold also nĩ area ĩrĩa tũramonita. Mwena wa Mwea of course kwanza tauni ici cikoretwo mũno hakuhĩ na rũĩ Basagana area ya Makima ona kũu nĩ gũkoragwo na flooding mũno. Nĩ tũreka a lot of risk communication tũkarĩria andũ makahota kũmove na ona tũgĩkaga mapping ĩyo hamwe na volunteers aitũ nĩ tũramonita makĩria ma nyũmba 3,000. Andũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Thaũri wa Mbogo. Rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũgathĩkĩte mũtaratara wa faini cia hau kũrĩ matereba arĩa maragarara mawatho ma traffic. NTSA yugĩte ndereba ũrĩa wagarara watho wa traffic arĩtũmagĩrwo ndũmĩrĩri nini thimũ-inĩ yake kũmenyithia mahĩtia make na mũigana wa faini ĩrĩa abataire kũrĩha, na thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ndereba arĩkoragwo na ndukũ 7 korwo arĩhĩte faini ĩyo oro kũhĩtũkĩra thimũ yake ya guoko. Matereba arĩa mang'athia kũrĩha faini rungu rwa ndukũ 7 marĩtũngagia ihera rĩa mbeca cia njoherera harĩ faini ĩyo na oho ningĩ makaimwo mweke wa kwamũkĩra motungata mothe ma rũhonge rũu rwa NTSA. Mũtaratara ũcio ũrambia kũhũthĩka o rĩo arĩ nĩ ndukũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwathana kamera cia gũthima ikĩro cia thibindi igathĩkwo barabara-inĩ. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũrekereria bataraitha ya thogora wa raithi kũrĩ arĩmi rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩrĩkĩtie kũringa. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ atongoria na mũingĩ kũrĩa mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi makĩria ma 3,000. Arĩmi acio marĩtie rĩrĩ thirikari ĩranĩire ngunia mirioni 12.5 cia bataraitha ya thogora wa raithi kũrĩ arĩmi rĩrĩ mambĩtie mahanda. Robert wa Maina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge
buge kia Bahati guku Naikuru ni kwa arimi makiria ma 3,000 mahetwo bataraitha ya kuhanda o murimi akiinuka na kilo 5. Ndeto iria maugite makoretwo magieterera bataraitha ya thirikari ende igana gukinya ya thirikari tinginyu turetagira tureherwo no tinginyu na ya kugura iri okuo na ina thina muno tondu ina goro muno no yo ya thirikari ya 200 ya 2,500 tinginyu turerwo no iroka na mbura no kurera ura migunda ni turahaririirie twako tutai na fertilizer no mana benia tuhe fertilizer tuguthi kuhanda ona gutuika mbura ni ringite na ni mbura njega turuga ni ya kirathimo ni kumana na thina uyu thirikari riu ithingatitwo kuheana thumu wa kuhanda kuri arimi. Murugamiriri munene wa gikundi gitari gia githirikari kia Manabe Foundation akiuga guthingitha kwa arimi bururi-ini ni ugwati kuri gikabu kia irio kuri ya Kenya. Njoire mweke wa kunyitanira na arimi a Bahati tondu ni mahinda ma kuhanda na mbura ni nene muno ndona ni wega arimi a guku kwa Bahati ndimahe fertilizer arimi othe murona haha kungikorwo kwina fertilizer ya subsidize matigiri haha ni gukumanisha fertilizer no ikinyagira andu amwe na amwe no ndikinyagira murimi uria munini nikio ru urona andu othe akurume haha na andu anini nigigire gukinyia fertilizer no guku mashinani nigetha tuhote gwikata kuhota guteithia arimi aitu. Arimi aria mamukirite thumu uyu wa kuhanda makigathiriria ikinya riri makiuga ni marahaririirie migunda yao indi magaturura ni wagi wa fertilizer undu umwe na goro wa fertilizer iri ironeka matuka-ini. Amaretwo njitagwo Njau wa Gathura njukite guku ni undu wa ndeithike na kuona fertilizer ino twaheo ni Manabe na tukire nigetha tuone fertilizer tuhote guthi kuhanda tuone kimera thiini wa itura riri ria Heshima wendo tutihandite tondu tutirari na fertilizer ya kuhanda na tutirahotete kwigurira fertilizer ni uria ina goro nduka-ini. Ari twahitwo John Gitonga thuku na gutu ni Heshima tutihandite no tukwona tondu twekowega fertilizer twaheo handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kiamaina gicigo-ini mbuge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. No arimi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu marenda thirikari kuhitukira ministry ya urimi kunyihia ngarama ya mbeu cia kuhanda. Maraiga thogora wa mbeu cia mbembe no wabatirite muno muhuko wa kilo 10 ukiongerereka na makiria ma ciringi 800. Arimi acio moigite fertilizer ya thogora wa raithi ndigukorwo na umithio ro wothe wona maga kuheo mbeu cia raithi. Salume Murugi niwe waraniirie nao. Makiaria guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu arimi aya marauga ati ona gutuika thirikari nirikitie kuruta thumu na thogora wa thi garama ya guciarithia mbembe yahota kwambatira angikorwo thogora wa mbegu cia kuhanda ndugucokio thi undu ria marenda uhote kurorwo. Thogora wa mbegu naguo ri ni mwambatiru muno tondu uria turaguraga mbegu ri niciongererekire akwi ciringi 700 iguru riu akonia ga 10 kg agitwo thaa ici ni 3,000 nikaja mutogora around 22 ri icio ni akwi 800 iguru riu mukungihotekana thirikari icukacukie mbegu hanini garama ya kuhanda ni guthi iguru mangia mbegu riu mukungihotekana thirikari icukie mbegu niguo kila mundu ahande tondu andu akulima makihanda nyinyi noguo na icio irio cigukorwo nyinyi riu kaba ithuothe tukihanda ithuothe niguo mwaka uyu kana ucio mwaka ungiuroka gutigakorwo no unyihu wa irio. Mwaka jana walikuwa wamepeana subsidy ndio ikarudisha bei wa 5,000. Sasa wakati huu sijui kama itawezekana wapeane hiyo subsidy kwa sababu kichunguza ya mwaka jana I think hata hiyo tena walikuwa hawajalipa. So wakisema tena wanapeana subsidy na labda ya mwaka jana hawajalipa, sidhani kama watakuwa na uwezo wa kulipa mara mbili. Hiyo itakuwa 4 billion ama ngapi, na hiyo inaweza sambaratisha kampuni ya mbegu. Hau kabere mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Kiprono Rono ni arahithuritie ati thirikari iri na mubango wa kuruta ciringi bilioni 2 kuri kambuni ya guthondeka mbegu ya Kenya Seed niguo guteithiriria gucokia thi thogora wa mbegu. Wakulima wameongea kidogo kusema mbegu bei iko hivi, so president ametupanga na tayari amepatia Kenya Seed bilioni 2 to subsidize mbegu ya maize. So hivi karibuni sasa utaona hiyo bei itakuwa mzuri na tunaenda na speed kuhakikisha kwamba wakulima wamepata mbegu kwa hiyo subsidize. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuigire Kiambu kuria arutwo thukuru-ini wa St Teresa Ngenya Nyanduma kuria ari muri maraikara na wagagu wa kumamukirwo ni irathi ni thutha wa mwene kandarathi uria uraka barabara imwe mwena ucio kwenja na kumamura ruthingo rwa thukuru ucio morite mwene kandarathi ucio agiririke na etheme kwaramia barabara iyo migunda-ini ya muingi Wainaina wa Kamukwa na akiagitumenyithia ici. Arugamiriri a thukuru uyu wa St Teresa maugite mwene kandarathi ya gwaka barabara iyo
meregerete itura-inĩ rĩa Ngenya wadi-inĩ ya Nyanduma Larry kaunti-inĩ ya Kiambu amomorete rũthingo rwa cukuru ũcio hatarĩ gũikara thĩ nao na kũiguithaniria ũndũ ũrĩa wĩigĩte irathi cia thukuru ũyũ hatĩka-inĩ wa kũmomoka. Father Joseph Gitau nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ. Thingo citũ nĩ iguĩte, bara igetũka, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũtigĩirio, ona aruti aitũ a wĩra twagĩrĩire kũmathania kũmeheria tũtũrona nginya na nyũmba nĩ kũgũa. Gũkũ mbere tũtirarĩ na thĩna, no kuma hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno yanjirie gũthondekwo na itũ manjirie hau, na tondũ ndamerĩte matikahambe igũrũ mũno ũguo ũrona rũgĩka rũhana na magĩthiĩ na mbere na tĩri tũtiĩ kũrĩa matwarire. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Samuel Njoroge, ciana cia grade ya 6 na 9 iria ciandĩkithĩtio nĩ thukuru ũyũ irathoma na haha huko na irathi ciao nĩcio irĩ hatĩka-inĩ ya kũmomoka. Nĩtũkinyĩte mũico kwa sababu ciana ta iria ireka kĩgeranio kĩa grade 9 na grade 6 na concern tondũ tũroria megũthomera kũ thingo cia momoko ũguo, na thutha wa kũmomoka rĩ thingo icio tũgũkinyĩra irathi o ta ũrĩa mũrona irathi cicio cia kwĩgũkinyĩrwo ona gũtirĩ mbathi kana ngari ĩngĩingĩra cukuru nĩ tondũ thingo nĩ imomokete. Aciari na aikari a itũra rĩrĩ makĩnyita mbaru waki wa barabara ĩno no morĩtie mwene kandarathi na gwĩkĩra rũthingo rwa ihinda mbere ya mĩbango ikinyanĩirie ya kũramata cukuru ũyũ. Development ya barabara ĩno nĩ kĩndũ tũretereire mũno ona kono ĩrĩke rũciũ, no kĩrĩa tũngĩũria tũtekũhutia maũndũ maingĩ nĩ twakĩrwo retaining wall nĩgetha ĩhote gũcunga kanitha na thukuru itũ nĩgetha rũthingo rwa barabara rũtikamomoke. Tũgĩũkĩra tũkiumĩra bara twakora rũgĩka ruothe rwa barabara, fence yothe ya cukuru nĩ momoku ĩkirie gũkinyĩra irathi ciho cia ngoroba. Andũ nĩ hamucio tũgĩnotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũikarĩro kũu Kiambu kũrĩa aciari arĩa makoragwo na ciana cirĩ na mawathe mwena wa Ngoigwa kũrĩa Thika nĩ matigĩtwo na indo ngũrani cia kĩmũthingi nĩ andũ a wendi mwega, na aciari acio nĩ morĩtie thirikari kũnyihia thogora wa indo iria cihũthagĩrwo nĩ ciana icio nĩguo kũmanyihĩria ngarama ya gũciramata. Mwandĩki witũ Moses Ngige nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Ngoigwa Thika nĩguo aciari a ciana iria cirĩ mawathe magomanĩte haha magĩtugwo na mbegega nĩ gĩkundi kĩa Hope and Live. Zera Wairimu akiuga aciari aya makoragwo mohetwo na ona maita maingĩ matihotaga kũruta mawĩra mao o tiga gũtangĩkĩra ciana ciao. Maũndũ macio mothe ndĩmwĩkagĩra ndĩ ũmwe wao, na nĩkĩo no njuge nĩ kwĩ maũndũ ngũrani marĩa tũgeragĩra ta caregivers. Ũmwe wamo nĩ gũkorwo mĩĩrĩ itũ nĩ ĩnogaga, nĩ tũkoragwo na ũhinyaru wa mĩnoga nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrora mũndũ wĩ mathaa maya me mothe, nĩ gũkoragwo na ũhinyaru wa ndawa, maũndũ maya ma gwetha mbeca cia kũgũra ndawa ngũrani ona ningĩ nĩ tũkoragwo na ũndũ wa overcome stigma. Mũtumia agĩa kana kena wathe tũkamũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩgetha mũtumia ũcio aigue akĩendeka, na mũthenya ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha twarie na atumia aya magĩte twana twĩna wathe nĩgetha tũmanyitĩrĩre tũmomĩrĩrie na nĩgetha onao maigue me party itũ. Joseph Njuguna ũmwe wa aciari arĩa maikaraga na ciana ciĩna wathe agĩtarĩria ũrĩa gũtungata mwana wĩna wathe gũkoragwo arĩ wĩra mũritũ. Ciana ici nĩ ciendaga mũtu wa ũcũrũ na facilities ciothe cia mũndũ ũtekwĩhota, ũteithio nĩ ta ndĩmuonagĩra ũteithio mũiganu tondũ ndutaga wĩra wa ciĩbarũa, ndutaga wĩra wa mĩako, na rĩrĩa itarĩ nake ndigaga cũwe nake tondũ nyina ndakoragwo hakuhĩ. Thirikari ĩkĩũrio kwagĩrithia mũbango wa kũrũmbũiya ciana iria cirĩ wathe hamwe na aciari arĩa mamatungatagĩra. Nĩ tũrona ta thirikari nĩ tũrũmbũyagia mwena ũmwe, no nĩ tũngĩenda yongerere ũrĩa yenda ĩhotaga gũteithia andũ arĩa mena ciana cina mawathe. Ona toguo gũkoretwo gũkĩrwo no twende kĩndũ gĩtagwo tax exemption ya caregivers, na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũngĩenda kĩgĩna kĩu kĩingĩhe nĩ ũndũ wa ciana iria nginya citathiaga thukuru. Nĩ tũiguaga nĩ gũkorwo na capitation ya andũ arĩa ya ciana iria ciĩna wathe cithiaga thukuru, no arĩa maikaraga mũciĩ gũtikorwo na capitation. Na no twende thirikari itũ ĩtuongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ arĩa mena mawathe. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ ciana ici citũ nĩ ciongererekete mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Tũtirihĩre gĩcũa-inĩ kũrĩa mendekithia ma kũnina ciikaro cia kũramata ciana cia ndigwa oro ũndũ ũmwe na cia ngoriai mbere ya mwaka wa 2030 nĩ matongĩtio ũregani mũnene anyiti itemi mwena wa Nyali kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Anyiti itemi acio morĩtie thirikari gũcenjia mwerekera ũcio makiuga ciana nyingĩ ikoragwo mĩciĩ-inĩ ĩyo itirĩ aciari na arĩa angĩ moimĩte mĩciĩ-inĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũingĩ. Marĩtie thutha wa gũcerera mũciĩ ũmwe wa kũramata ciana ta icio mwena wa Nyali torĩa mwandĩki witũ Francis Mwadi aratumenyithia. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrĩanĩra na ciana iria itakoragwo na aciari kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali, moigĩte ciana nyingĩ nĩ ikoretwo igarũrĩte mĩtugo nĩ ũndũ wa kũrorwo wega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ici. Kwa marĩtwa njĩtagwo James Kinothia wa Kabaiko, na nĩ turona atĩrĩrĩ nĩ ciana nyingĩ mũno igũkorwo igĩteceka angĩkorwo ciana icio nĩ cikũhota kũrutwo children's home-inĩ kũrĩa makoragwo mahote gũcoka mĩtaa-inĩ kũrĩa marĩ tene. Ũguo rĩ tũngĩkorwo nĩ tũkũgirio o toguo mũnene witũ arũgamĩte na koiga atĩrĩrĩ children's home itikandĩkithio, nĩ ciana nyingĩ mũno igũteceka, nĩ ciana nyingĩ mũno igũtiga thukuru, na nĩ ciana nyingĩ mũno igũkorwo igĩtuĩka mĩkora. Nĩ njĩtagwo Francis Nyoto. Ũndũ ũcio tũtikuona tongĩagĩrĩra mũno tondũ thirikari ĩna wĩra mũingĩ mũno, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa andũ merutĩire makanyita ciana ta ici ihota gũteithĩrio handũ ta haha, tondũ nĩ megũkorwo mandĩkithĩtio na nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe mabataire nĩ thirikari mekũrutwo nĩ thirikari, maheo rũtha mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ciana icio. Mathiĩte na mbere na kuga hangĩkorwo he children's home kana mũciĩ wa ciana ũtaratwarithio na njĩra njega, ũcio nĩguo ũbatiĩ kũhingwo no ti gũkuithio mũrigo kũrĩ arĩa matahutĩtio. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari yakoretwo igwetete ĩkoiga atĩ nĩ moru marekorwo magĩkwo children's home-inĩ rĩ, nĩ tũrenda makorwo makĩrorwo. Children's home ĩrimwe rĩ ingĩkorwo hihi ĩgĩkĩte kaũndũ koru rĩ, nĩ ndĩrahoya ĩyo in particular ĩhote kũrũgamio, no ti kuga atĩrĩrĩ children's home ciothe handũ ciarũma Kenya rĩ irũgamio. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ gũkorwo kĩiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 mbeca iria irĩhũthĩkaga kũhe andũ kĩũmbe arĩa marĩkoragwo makĩrora ciana iria itarĩ na cikaro. Thirikari ĩkiuga ĩrenda ciana ici cionio wendo wa bamĩrĩ, ũndũ ũrĩa yugĩte ciana ici citiwonaga thĩinĩ wa mĩciĩ ya ciana. Tondũ ciana ici ingĩtuĩka nĩ ikwehera kana nĩ ikũrutwo handũ ta haha kana home ta ĩno ĩhingwo, ciana nyingĩ igũcoka kũrĩa irarĩ kũrĩa ma-street-inĩ. Koguo tũngĩhoya thirikari ĩrũmbũiye home imwe ta ici iraruta wĩra wega, iheo marũa ithiĩ na mbere, no iria ingĩkorwo itakũruta wĩra wega icio thirikari no one ũrĩa ingĩka nayo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti ya mwandĩki witũ Francis Madi kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Omoga wa Waithĩra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa